Nikaya kirwo Nakaria muti uria marikanire Aria kaya kimenya Kigwa urwa giukira Kaya kimuigata Na ndericukwo Aremi gwai Kana muikare Ikurai matu Kana muhige Gutire watho mweru Gitio kai maiguru Gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ Gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo Aremi gwai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge Gutire watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ Gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ Gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ Gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo Gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire Mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ Gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire Gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo Mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ Gukwirwo tiga uria kwerirwo tene aremi gwai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ
waima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Gĩthaitana kiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩakũmenyereire na nĩakũigĩte wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge hamwe na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩoragwo nĩ hinya, mũndũ nĩoagaga thayũ, no Ngai witũ nĩwe ũheaga mũndũ hinya, na Ngai witũ nĩwe ũheaga mũndũ thayũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai gĩkeno gitũ na wĩ Ngai thayũ witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani, ona mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ we nĩwe twĩhokete, mĩiguĩre itũ ya maũndũ we nĩwe twetereire. Ngai ũtũhonoketie na ũgatũthara gĩkuũ-inĩ, mathĩna-inĩ, ũgwati-inĩ, nĩgetha rũcinĩ rũrũ tũkwĩre wĩ Ngai, na tũkwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na twanĩrĩre tuge wĩ mũtheru, twanĩrĩre tuge nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩkĩo ũtũtigithũkanĩtie na arĩa akuũ, nĩkĩo ũtũtigithũkanĩtie na mathĩna, ũgatwĩhokerwo rũcinĩ rũrũ twanĩrĩre tuge wĩ mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, mĩthiĩre-inĩ, miumagarĩre-inĩ nĩ nyonete wĩ Ngai.
ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe, ndahoya kuririkanwo niwe na guturio niwe Ngai kigongona kiama, we utacenjagia no tari hindi ugarurukaga. Titheru wi Ngai mwagiriru maundu-ini mothe, titheru wi Ngai uhonokagia na Ngai uturagia, wi Ngai uwi gutungumania na Ngai uwi gutira wega. Nindakwambara na mwiri uyu wakwa ni hekalu yaku, no ndikaraga itheru na ndikaga uria kwagiriire, no ni tondu wa tha ciaku Ngai kigongona kia matu-ini, ni tondu wa igongona riria riega na ritikiriku kuno urarutire, ria thakame ni thambitie na igatheria. Athuri aya ririkana mĩĩrĩ ĩno yao na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ hekalu yaku, no matiĩkaga kũringana na wendi waku. Ũguo hekalu ici ti theru. Ndahera mehia na mawaganu ma ndungata ici na ngombo cia wĩra waku, ngĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ĩtĩkĩre gũthambia na ĩtherie hekalu ĩno Mwathani. Ngai nĩtuona tuirwo cira na njĩra nyingĩ, nĩtuona igĩrĩrwo igenyo na njĩra nyingĩ, nĩtuona orotwo na njĩra nyingĩ, no we wĩ Ngai wanarũgama na ithuĩ, wĩ Ngai wanatũhotanĩra, wĩ Ngai wanatũririkana. Twanathinĩkanio ona twanagithio thayũ, ona twanagithio gĩkeno Ngai kĩgongona kĩama, no nĩ thengio mũtũria muoyo, tondu we niwe ũnyitagĩrĩra meciria maya maitũ, we niwe ũnyitagĩrĩra ngoro ici citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ thengio nĩ tondũ we niwe ũtwĩkagĩra hinya, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Icio ingĩ ciothe cia gũkũ mũhuro wa riũa ti Ngai. We niwe Ngai mũtũra muoyo, Ngai mũigua tha, we wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai wohanagĩra mehia, wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake. No Ngai icio ingĩ nĩ kũigwo cigagwo nĩ gũkuo ikuagwo kũrĩa irendwo ithiĩ. We ndũrĩ handũ ũtarĩ nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ yaku na ĩ moko-inĩ maku. Ndũrĩ handũ ũtarĩ nĩ tondũ igũrũ rĩothe nĩ rĩaku na rĩ moko-inĩ maku. Ti itherũ kũna we nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra ithuĩ ũrĩa tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Rũciinĩ rũrũ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ngĩregana na morutani mothe ma ndaimono, ngĩregana na mahinya mothe ma Saitani, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai na nĩwe ũgũtũhe muoyo wa tene na tene. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũrahotanire gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa ũronekanire. Eheria iroto njũru thĩinĩ witũ, eheria cioneki njũru thĩinĩ witũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ nĩ manarota no makaga gũtaũkwo. Andũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ manona cioneki no makaga gũtaũkwo. Ingĩ nĩ mũno Mwathani ona tũkaga kũgĩa na ũtaũku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa Danieli, ndũrĩ mũndũ waku ũhithaga ndundu. Ũngĩona ũru mbere tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kũngĩkorwo kũrĩ ũgwati tũtarataũkwo mbere twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Kũngĩkorwo kũrĩ mbara ciĩ mbere itũ, mũthamaki wa thamaki witũ tũrũĩrĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona kũngĩkorwo kũrĩ igũrũ ritũ, mũthamaki tũtigithũkanie nakĩo. Rwa mbara citũ ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Na kũngĩkorwo kũrĩ ũhotani wĩ mbere itũ umanĩte na kũrĩ we, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tũwamũkĩrĩte. Kũngĩkorwo kũrĩ mbara ũtoranĩtie ngumo na ũgooci nĩ ciaku, ona tũtoĩ kana tũĩ. Hinya wothe nĩ waku, ũũgĩ wothe nĩ waku Ngai, twĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona kĩama. Nĩ thengio Jesu, kĩgongona kĩrĩa gĩtũraga muoyo, kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka.
ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Mwathani. Mahinya na maroho maku makusimu, mahinya na maroho maku matũbũri-inĩ marĩa marahũkaga nĩgetha manyarire andũ aku, twĩtigithũkanĩtie na maroho ma andũ arĩa makuire, twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe maku makusimu, tũgetigithũkania na wara wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na maroho ma andũ arĩa othe makomire, tũgetigithũkania na maroho ma andũ arĩa othe marĩ tũbũri-inĩ, tũgetigithũkania na mahinya na maroho mothe ma Saitani kuma kusimu na kuma rungu rwa iria. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũrĩa twĩhokete na Ngai ũrĩa twambararagia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya gũtongorio nĩwe, twahoya kũrĩithio nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Ũhoti nĩ waku, ũhotani nĩ waku. Ngai nĩ ũĩ gũtira na nĩ ũĩ gũtungumania wega, nĩ ũĩ gũtira wega na nĩ ũĩ gũtungumania, nĩ ũĩ kũharagania na nĩ ũĩ gũcokanĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩiga harĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na mahinya na mothe marongoragĩrio kũrĩ andũ aku kuma tũbũri-inĩ na kuma nyũmba-inĩ ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, kuma igomano-inĩ ciothe cia ndaimono, magongona mothe marutĩtwo makerekerio na kũrĩ ithuĩ twĩtigithũkanĩtie namo. Ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro na magongona ma hoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũrĩ na ngwatanĩro na ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Mahinya na maroho mothe marĩa marutagwo tũbũri-inĩ na nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano magaikĩria andũ aku rĩrĩa makomete nĩ twĩtigithũkanĩtie namo, magaikĩria andũ aku rĩrĩa maroimagara nĩ twĩtigithũkanĩtie namo, makahũra andũ aku rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ na rĩrĩa marĩ ũtungata-inĩ waku nĩ twĩtigithũkanĩtie namo. We wĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũtacenjagia arũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩtheragia. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Iroto tũrotete na iroto andũ aya aku marotete citarĩ na kĩguni cithengie, iria ciĩna ndũmĩrĩri Mwathani tũtaũrĩre, nĩ tondũ nĩwe Ngai mwene ũũgĩ. Iria Ngai kĩgongona kĩa ma iratũkinyĩria ndũmĩrĩri, reke tũcitaũkwo na tũcimenye mũno, na kũrĩa kũrĩ ũgwati ndũkareke tũkinyie ũgwati-inĩ ũcio. Mbara rũa no tũhotanĩre, kũrĩa arĩ wega wa matu-inĩ ũtũkorereire, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. We nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwene ũhoti. Tindania na ithuĩ, twarana na ithuĩ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Maũndũ mothe ngwĩka na-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, we wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oh
meciria tondu ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina murengoro ino atuherea mahoya na ni wega ni tondu wothingu no theru wa Ngai. Ngai ire twaragia uhoro wake ni mwihokeku na Ngai ire twaragia uhoro wake ni aturaga tene na tene. Thayu no tugi wa Ngai uroge hamwe na ithuĩ.
Ngai ĩrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mwĩhokeku, na Ngai ĩrĩa twaragia ũhoro wake nĩ atũũraga tene na tene. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 10 na ndĩrenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe kamũra-inĩ ga 5. Na ndona Joseph tũtakinyĩte YouTube anga nĩ twacererwo mũno. Geragia kũringithania rwĩmbo rũrũ rwamwe no rũgĩthira na rũrũ rũngĩ rũgathira, na kaba ũkarenga nĩgetha kĩhunjio gĩgatwarana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 12 kamũra-inĩ ga 5. Jeremia 12 mũra-inĩ wa 5. Rĩu rĩ, ũngĩgĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magathiĩ na magũrũ nao magakũnogia rĩ, wakĩhota atĩa gũcindana na mbarathi? Ningĩ rĩ, ona harĩa ũikaraga ũtarĩ na ũgwati, bũrũri ũrĩa ũrĩ thayũ rĩ, ũgagĩka atĩa korwo nĩ mũiyũro wa Jorodani? Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 6. Nĩ ũndũ ariũ a nyũkwa magacoka gũgwathamĩria kanua makumĩte thutha. Menya ũmehoke ona mangĩkakwarĩria ndeto njega takĩ. Ona mangĩkwarĩria ndeto njega takĩ. Arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ ũngĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magathiĩ. Ũtũũro-inĩ waku rĩ, nĩ andũ aigana wanageria gũteng'erania nao? Nĩ andũ aigana wanageria kũnyitĩrĩra ũgateng'erania na ũtũũro wao, ũgateng'erania na mĩkĩre yao ya maũndũ? Nĩ andũ aigana wananogio nĩo tondũ no matiũkagĩra? Nĩ andũ aigana wananyitĩrĩra nyũmba yanyu, andũ arĩa mũgĩtanĩtio nao, andũ a bamĩrĩ, no matirĩ ngatho? Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aigana wanateng'erania nao ũgĩciria nĩ gũteithia kana nĩ kũnyitĩrĩra ũranyitĩrĩra, magakorwo meyenjera na marũgama no makũng'aũranie? Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana wanandĩka thĩinĩ wa nduka-inĩ yaku ya nguo, nduka-inĩ yaku ya irio, wanandĩka kĩbanda-inĩ gĩaku, no hwaĩ-inĩ agacoka akaiga kĩbanda gĩake mwena ũrĩa, rũciũ ũkaigua nĩ ahingũra nduka yake ya nguo mwena ũrĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana wananyitĩrĩra agathoma kuma form 1 nginya form 4, rĩrĩa arĩkia akiuma gwaku agagwĩta mĩrura, agakwĩra ona ndwamũtũmĩte, ndagũtũmĩte ũmũthomithie? Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manakũrĩra ng'ũrũ na wanakorwo wĩ ũteithio kũrĩ o ũteng'eranĩtie na mĩtũrĩre yao, ũteng'eranĩtie
na muikarira wa mundu ati nigetha ateithike. Bwana asifiwe sana. Ugatengerania na mundu andu na makora. Bwana asifiwe sana. Ni andu igana wanatengerania nao na mciaraniirwo nao. Ni andu igana matari magia na ngatho muturire-ini waku. Ni kuri mundu utari ngatho. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mundu ungiruta gikiro-ini giki umuingirie gikiro-ini giki kingi na ndone ario ona ni kawaida. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Riu ri ungikorwo ni utengeranitie na andu magathie na maguru nao magakunogia ri wakihota atia gucindana na mbarathi. Ningi ri ona haria uikaraga utari na ugwati bururi uria ugagika atia riria ugakorwo ni muiyuro wa Jordani. Bwana asifiwe sana. Niundu ariu anyukwa onao ariu ao anyukwa. Bwana asifiwe sana. Ariu anyukwa onao ona andu oguo inu ya nyumba ya thoguo ni step sisters, step brothers. Ni makugarukite na uria nguru magacoka gugwathaniria kanua makumite thutha. Menya umehoke ona mangika kwariria ndeto njega taki. Ni uri wakora ndahurukaga ni gukua nyumba ya ithe, ni gukua nyumba ya nyina, na ni wega guteithia. Maandiko ni matwirire ni wega guteithia thiini wa ibuku ria Akorinitho. No ugakuraga mundu niwe wacoka gukugaruka na uria nguru, ugakua your brother, ugakuo ni your brother onawe ukamugaruruka. Ugakuo ni your sister, agagukua agakurera nawe ugacoka ukamugaruruka. Ngai witu ni atuhotanire tondu maruo maya me ngoro-ini cianyu, me ngoro-ini citu. Na ndona network ikirwo Jose haiko sawa, no ni turamenya thina hari uri uguo ni computer irendekana iga iguru hanini gukira iria twinayo. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana uramenya ni kuri andu moe wonje waku wa meciria, na ndiroiga wi mwonju meciria. Ni kuri andu moe uhuthu wa ngoro yaku. Ni amenyaga atiriri Josephine wa Njoya witu ucio na tuhitanitie ingithii ndimwire Jesu ni muriithi wa mburi ciake na nie mwana witu njohera ekwambiriria kurira. Ngiuma hau ngumahona ngiri 50. Ni kuri andu moe mawonje maku na mawathe maku, na nio makuriagira nguru uturo-ini waku. Maandiko mari ona atia ona magakwariria ndeto njega taki mundu ukuririire nguru. Bwana asifiwe sana. Jikana nitratona mundu anakuririra nguru ni mundu ugwati. Ni kuri mundu ukui Benedita Ndegwa layo heri
akamenya atiriri aiya niro ici witũ atĩ nĩ tũrarũĩtĩra nĩ tũrarũĩtĩra ũcio rĩ ngũthiĩ na kiugo Mwathani agocwo na ndĩmwĩre niĩ njohera my sister nĩ Saitani ũranyingĩrĩire. Mũndũ ũcio nĩ ũteng'eranĩtie na ũtũũro wake na ũgatigĩrĩra nĩ warũgama no agakũgarũka na ũrĩa ng'ũrũ no ende ona thĩinĩ ũthire akorwo nĩwe wĩ igũrũ. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo, nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo no ende thĩinĩ ũthire ũkorwo nĩwe ũrahũra iratũ rangi gwake. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ na wangĩ mangĩkũrũgamia matũre mainaga ai ona muona ũrĩa gĩtĩĩa rĩ ũrĩa rĩ nĩ muona ũrĩa Josephine ai ona mbeca cia kũingĩra ndege nĩ niĩ ndamũkombeire ona nĩ ekĩraga status-inĩ akandĩka hau gũteithia manenos alafu na hĩndĩ nĩ rĩrĩigua nĩ ũrokĩte Kenya. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nĩ andũ ũgwati tondũ nĩ andũ arĩa ng'ũrũ. Angĩkorwo andũ nĩ mararĩra mũndũ wa thĩ ng'ũrũ rĩ nake Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Angĩkorwo we nĩ ũranogio nĩ mũndũ ũcio kũrĩagĩra ng'ũrũ rĩ angĩkorwo we nĩ ũranogio nĩ mũndũ ũcio ũtũũraga ũteng'eranĩtie nake mũthenya no. Bwana asifiwe sana. Agakũnogia nake Ngai ũtũũraga ũteng'eranĩtie nawe ũtũũro-inĩ witũ. Nake Ngai ũtũũraga ũteng'eranĩtie nani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnyitĩrĩra from point A to point Z akarigagwo nĩ kĩĩ ũroiga tondũ nĩ akũmenyerire. Ona atumia nĩ manyitanagĩrĩra no hagakorwo harĩ ũmwe wao ũrarĩra ũrĩa ũngĩ ng'ũrũ. Ũkanyitĩrĩra mũthuri ũgatigĩrĩra nĩ arũgama we akambĩrĩria kuona atumia angĩ mena magũrũ ma sport na tene nĩ aronaga macio maku mathitobu mũtumia taguo ukageria gũteng'erania nakĩo akũkarema. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ nĩ ruo andũ managerera thĩinĩ waruo. Nĩ ruo rũrĩa andũ managerera thĩinĩ waruo na gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ ta mũndũ wĩkĩte mũndũ wega akariganĩrwo. Ũndũ ũcio ũturaga mũndũ nake Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru agwĩkĩte wega ũguo agakũhe muoyo, agwĩkĩte wega ũguo agakũhe ũtũũro, agwĩkĩte wega ũguo agakũhe ũgima wa mwĩrĩ no ndũririkanaga kwĩra Ngai nĩ wega no ũmũrĩagĩra ng'ũrũ. Na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ mũndũ ekĩtwo ũru nĩ mũndũ anateithia aigua atekwĩyũraga. Ũigua ũndũ ũcio nĩ wakũgia na nĩ wagũthumbũra meciria ona nĩ ũteaga raini okorwo wagwĩtia raini ndĩhingũkaga hĩndĩ ĩyo. Ũgeragia kũgũthithia iratũ ũkageria gũkoma ũkageria gwĩka atĩa gũkarema. Bwana asifiwe sana. Gũkarema na andũ nĩ megũka magwathamĩrie kanua maĩkũragia mwarĩ wa nĩ wandekeire my sister my cousin nĩ wandekeire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
Tarĩu niĩ nĩngenaga mũno na ngera Ngai nĩ thengio. My brothers na my sisters marĩ na ũhoti mũingĩ mũno wa kũnyitĩrĩra. No nĩ ndanyitĩrĩire rĩu nĩ hĩndĩ mangĩhenania rĩu. Moige nĩ niĩ nderete gĩthirĩ witũ kĩroho, nĩ niĩ rĩu no mahenanie. Bwana asifiwe sana. No gũtirĩ ona ũmwe wanoima na thome akĩnyita guoko akĩnjĩra gerera haha. Na nĩ kũrĩ andũ matiganagĩrio thĩinĩ wa family. Niĩ ndarĩ ũmwe wacio agũtiganĩrio. Bwana asifiwe sana. Twanathinĩkanio. Wanathinĩkanio. Ono ndagĩka-inĩ no ũkorwo nĩ ũragerera ruo-inĩ rũrũ. Ta wĩcirie wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo. Wĩcirie atĩ niĩ rĩ, to nĩ ndarakarĩra mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, ũguo nĩguo Ngai arenda njĩke. Nĩ njĩkaga ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Andũ macokanĩrĩra wanarĩrĩrwo nĩ atata wanyu na mama wanyu. Magakwĩra na rĩu rĩ, tondũ nyũmba ya thoguo ndĩngĩteithĩka rĩ, amba ũtigane na andũ anyu wĩamba wĩrore. Marenda gũgũtigithũkania na arĩa ũciaranĩirwo nao ndũkae kũmateithia. Na wona woima haiya kaĩ kwang'ania kũngĩgĩa mũndũ ũkũingĩra mbere ndege, ka kũngĩgĩa mũndũ ũkũinũka na ngari. Nyũmba ya thoguo nĩ nditũ, ona nyũmba ya nyũkwa nĩ nditũ. Na nĩkĩo maandĩko matwaragĩria thĩinĩ wa Mathayo 10. Bwana asifiwe sana. Mũndũ kũgũithio agũithagio nĩ andũ a nyũmba yake kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanateng'erania na andũ na magathiĩ mũno. Wanateng'erania na ũtũũro wa mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ, no matirakũigua, tiga kũmaka, wĩhoke Ngai. No hwaĩ-inĩ gũgĩkinya rĩ, we no rĩa ng'ũrũ kana ciugo njega atĩa rĩ, amba ũtige kũmũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga harĩ mũndũ o ũmwe wa family nderire ateithie brother-inĩ rũũ ciake. Akĩnjĩra we kũrĩa arutaga wĩra rĩ, oĩkaine nginya kwa mũthuri nĩ atongu mũno, nginya kwao nĩ atongu mũno. Ndangĩethera andũ wĩra, gũtikamenyeke kwao nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ, tondũ we ikaraga ta gĩtonga. Ũguo ndangĩenda kwandĩkithia mũndũ wĩra athiĩ amũcambithie. Na nĩ arĩ na chance ya andũ othe arĩa angĩahotire. Nĩ arĩ na chance ya kũnyitĩrĩra andũ othe arĩa angĩahotire kũnyitĩrĩra, no ndanyitĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ manyitagĩrĩra na mengoro ya kũnyitĩrĩra, no rũciũ makarĩrwo ng'ũrũ, na rũrũ nĩ ruo Ngai aroraga akona ruo rũu nĩ rũkĩru harĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa rwagĩire na mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Baranaba, na marakaranĩria mũndũ wetagwo Johana Mariko, tondũ arĩ gĩtonga kĩnene mũno. Baranaba nĩ arenda gũtwarana na Johana Mariko, no Paulo ndarenda.
tondũ nĩaroiga mũndũ nĩatũtiganĩirie rĩrĩa twarĩ thĩna-inĩ, nĩatũtiganĩirie rĩrĩa wĩra wa Ngai waritũhire. Nĩ kũrĩ matiganagĩria na nĩ kũrĩ andũ manyitagĩrĩra magekwo ũru. Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩno ya Ngai nĩ ĩrabatarania kũnyitĩrĩrwo tondũ wewe wa ngoro ya Ngai nĩ ũnyitĩrĩire, nowe ndũrona mũgũtiri, nĩ ũnyitĩrĩire nowe kĩrĩa ũrekwo no kũbata. Mwathani arogocwo. Ruo rũrũ nĩ ndĩrenda ũruoe, ũrweherie meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku. Ũrweherie ngoro-inĩ yaku na mwĩrĩ-inĩ waku tondũ ruo rũrũ nĩ rũingĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ũngĩgĩkorwo nĩ ũteng'eranĩtie na andũ magĩthiĩ na magũrũ, nao magakĩhota atĩa gũcindana na mbarathi? Ningĩ rĩ, ona harĩa ũikaraga ũtarĩ na ũgwati, bũrũri ũyũ ũrĩ thayũ rĩ, ũgagĩka atĩa rĩrĩa ũgakorwo nĩ mũiyũro wa Jordan? Nĩũĩ nĩ thĩna, nĩ thĩna rĩrĩa thĩna ũgagũkora, rĩrĩa mũiyũro ũgagũkora. Na andũ aya ũteng'eranĩtie nao, angĩ makehanda, angĩ makaremwo nĩ kwĩhanda. Bwana asifiwe sana. Andũ aya othe nĩ kũrĩ mehandĩte magacoka magakũgarũka na ũrĩa ng'ũrũ nĩ ũgwati. Rekei ndĩmwĩre, gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyũkwa na andũ a nyũmba ya thoguo, ũguo maandĩko maroiga, nuthu yao, nuthu hihi nĩ harĩ na percentage ĩho igũrũ mũno ĩngĩhĩtũkia ũkorwo we tiwe mũrathime, ũkorwo we tiwe woimagarire, korwo nĩ mĩtĩ ĩikagio, korwo nĩ mĩtĩ ĩcukagwo, ũngĩmaka mũno. Your sister ũrĩa ũthomithagĩria mwana kiuga kaba brother yake ũcio watigirwo hau riko-inĩ na nyina angĩrwe warathimirwo we ũikare, korwo nĩ mĩtĩ ĩcukagwo, tondũ we wethagĩrwo mahĩtia mũthenya na ũtukũ, we wethagĩrwo mahĩtia nginya nĩ ta dose rũcinĩ ranji hwaĩ-inĩ, wethagĩrwo mahĩtia mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ariũ a nyũkwa na ariũ a thoguo. Kwa mĩtĩ thĩinĩ wa family ũngĩmaka mũno, no ũkore wĩna ciana 5 ũthomithĩtie thĩinĩ wa family. Gũtuĩke inyuĩ family rĩu nĩ tũrĩcukaga mĩtĩ tũmenye kũrĩa Ngai egũkĩroria mbeca. Ũngĩmaka mũno ũkĩrutwo gĩtĩ-inĩ nĩ andũ a nyũmba ya thoguo na nyũkwa, wehere. Na kai kambeni nĩ wĩkĩte njega ĩ, tondũ rĩrĩ ũkĩnyitĩrĩire kwanja ũcio thomithĩirie mwana mwarĩ wa nyũkwa, ũcio thomithĩirie mwana mũrũ wa nyũkwa, ndiroiga mũtigathomithie, no nĩ harĩ ruo rũrikaga rũgatonya ngoro-inĩ ya mũndũ. Na nĩkĩo ũrona maandĩko makiuga ona angĩũka kũrĩrĩire ng'ũrũ agwathamĩrie kanua na moke ihenya makumĩte thutha, menya ũmehoke. Rĩu ndũngĩhota kwĩhoka mũndũ hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani ona mangĩkakwarĩria ndeto njega takĩ, menya ũmehoke. Nĩ andũ aigana manehoka andũ ao makagũithia biacara ciao. Nĩ andũ aigana manehoka andũ ao makamatunya athuri na angĩ makamatunya atumia. Nĩ andũ aigana managarũranĩrio gĩũthi nĩ cousin ciao, airĩtu cousin ciao haha
haha mukire na uira. Bwana asifiwe sana. Tinima ndirathire kuonia my first cousin, ndirathire kumuonia my boyfriend, ngicoka kurora mendugu ona ni uhiki mareka, ugeragia gwikunya njuiri umeige thi utare gukarema, na rĩngĩ your cousin ucio kana your sister ucio kana your brother ucio niwe utengeranitie na ũtũũro wake ni warũgama. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ a nyũkwa nĩ aigana mana tũmorare wĩ ũtarĩ toro, tondũ nĩ ũrahe kwanyu na wĩ mũirĩtu maroiga ũthiĩ kũrĩa ũĩ. Bwana asifiwe sana. Matirenda, na tondu matarenda heo kanyumba hau mamwanyu wakĩire mamwanyu, kai nyumba ĩyo ya mamwanyu nĩwe wakĩte, kai riko rĩu rĩa mamwanyu nĩwe wakĩte, na mabati marĩa makĩire mamwanyu mbere ũtanamwakĩra kanyumba kega ka mahiga-rĩ, kai nĩmo makĩte na iyo brother ũcio wĩ hau rũgongo-ĩ, ona nginya mĩrango ĩyo ĩkĩrĩte nĩaregire kũigana gwaku kimunengera. Bwana asifiwe sana. Menya umehoke ona magĩkawarĩria ndeto njega taki, tondũ kĩrĩa matigĩtie gũkũraga. Ta wĩcirie ũhoro wa Jusufu gũkunyanĩrwo nĩ ihĩĩ cia ithe, ũrĩa mũnene wa iroto. Rĩu ndwĩtagwo mũnene wa iroto, wĩtagwo Mabesa. Ũrĩa Mabesa nĩoka, ũrĩa mũndũ wa ndora nĩ akinya, ũrĩa mũndũ wa ndora nĩ akinya. Mũthũngũ oka, ũrĩa ũkĩmũthomithagĩria ciana, your mũthũngũ has come na kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana maũndũ maya ndĩraria nĩ maandĩko tũrathoma ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ, ndiĩ kana managũkora. Na ndona Steven Muguti alinitokea mimi. Bwana asifiwe sana. Ukanyururio yuyo Bwana Madola, Dada Dollars amefika. Haleluya. Ugakorwo wanyururio, ukarigwo wanyururirio ki, ukahuthio ukarigwo wahuthirio ki. No gĩkamenya ũhoro ũcio, ũgĩkamenya ũhoro ũcio, ũgũthiũrũrũka ũkarigwo atĩ nĩkĩ andũ maranyona magasmile magatheka. Tondũ ya sister ũrĩa mũcinĩrĩrire nĩ hatiaga sister mũkunyĩrĩri kũu kwanyu kana your brother wa Njuku. Aiga ũrĩa no tiothe monete Jusufu. Hari ũrĩa wamoneke ũrĩa akĩmonereria ũrĩa mũnene wa iroto nĩ akinya. Yogo nĩ akinya. Gertrude Priscilla, mama wa Maju. Ndiye ule mama wa Maju amefika. Nyamazeni. Amenyerete gũtũtigĩra nguo gũkũ. Ũmũthĩ ũyũ tũtirekĩra nguo ciake, nĩegwĩtĩkia. Nĩegwĩtĩkia ũyũ atigaga nguo iria hũthĩra. Nĩ tũgũthambia iratũ na nawe akĩmera atĩ andũ a Ngai rekei tũhoe mũhoere tondũ nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ thabarĩ ngwendaga we ngũtigĩre kablaũci gaka, agakoya makĩroranaga. Rĩu aya nĩ andũ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Nawe ng'ania ngũtigĩre karatũ gaka, nĩ harĩ ũngĩ ũrenda thimũ na ndũngĩgĩthiĩ ũtarĩ thimũ nĩ your brother. Na rĩu tondũ na kũrĩa thimũ ikĩrĩra ithirĩ meciragia indo nĩ kũrogotwo irogotagwo na gũkũ Rũraya, mũthia mũgatũngana handũ, a Kenya makahata mbeca makagayana.
matiyo ni guthukuma ithukumago o ta guku ndukindigire thimu tondu kuria indo ikiri na raithi ni ugukiona thimu njega kama ihe ino ndihota gugutigira thaa ici no ndakinya ri tondu niyo ndirakihuthira no menyaga nduri mundu ungiteithia we nduri mundu ungiteithia nduri kindu na hindi iyo ni uheire mukariri thuti na kiratu na riga nduri kindu ungihe mundu andu a nyumba ya mundu ni aritu ari ni arithe witu na andu ni magereire ruo-ini ruru andu ni magereire thina-ini uyu ona ukanyita dada mwega wiciritie ni dada mwega muhonoki ukamenya riu uyu niwe ngutigira wardrobe yakwa ekagire nguo ici agakorwo atigire we ugukorwo handire kwa ngoma utekumenya na wandu nyumba ya nyukwa ni gukurira marakurira nguru. Bwana asifiwe sana. Alafu menda gugikinya dollars iria cie thiini wa Biblia ni wa bagi ukamagaira ugu ni ndigo itari kana kamanengera ngai urohitie witio 50 odori witio 50 okorwo nduri kwa mundu mathomaga nake o ithuĩ na tũgĩikaraga haha Kiambu na tuthiaga hakuhĩ o mũthenya gwitũ rimwe tũkĩambata na Reverend Lecho o mwanake ũmwe we wa family we akĩnjĩra ndĩmũgũrĩre cai ngĩmenya ũyũ ndanyuaga bangi ndanyuaga njohi ngĩmenya nĩ ngũmũthima ngĩmũnengera ciringi 50 agĩcirora ũguo na ndathekereirwo nĩ Reverend Lecho ni ũyũ mũtumia nĩ athekagĩrĩra mũno andũ a Ngai agĩcirora agĩthiĩ nacio ngĩmenya nĩ acira na tondũ nĩ mũndũ ngĩmenya gũthiĩ kwarĩria nduka-inĩ ĩrĩa ona tũtioimĩte hau bishop mũnene mena mũka ciringi 50 na hĩndĩ ĩyo rĩ harĩ tũkwĩtwo mũgũrĩire twa thigũkũ no nĩ ndaiguithĩkaga harĩ na ũndũ ũtarĩ mwega akĩũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩrire mũndũ githĩ ti mũrũ wa tataguo githĩ nona na akũhe 50 warakara nĩkĩ ai marakaragĩra indo ciaku tarĩ ciao ta mwathũkũmĩte nao kana ta mwaigĩte biacara makĩruta 50-50 biacara mũndũ akĩruta 50-50 mrenda mũgayane hamwe. Bwana asifiwe sana. Ni andũ anyu tũtimĩte nja ya kiugo kĩa Ngai na tũraria maũndũ marĩa matũkoraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ niwe ũtũragia ngoro ici. Ngai witũ niwe ũtũragia meciria maitũ tondũ tũrigicĩirio nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ, andũ oru, andũ matangĩteithũrĩkana, rũciaro rwendi mbia rwĩ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, agwĩtagia nĩ ma Steve nĩ ũgeciragia atĩrĩrĩ atĩ hethi kahana he kawĩra akũhete kana nĩ wamũhete kawĩra ga kũrĩmĩra nyũmba hihi ũkĩriganĩrwo nĩ kũmũrĩha. Kaitũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ ariũ a nyũkwa ona a nyũmba ya thoguo nĩ makũgarũkĩte na ũrĩa makũgarũkĩte biũ na ũrĩa ng'ũrũ. Alafu nĩ ũramenya ũndũ ũngĩ makenaga ũgĩthiĩ na baithikiri, ũngĩhĩtio ũgũre bodaboda, ũmĩcenjie ũgũre tuktuk, ũmĩcenjie ũgũre ngari bus. Na mũndũ ũyũ wa tata nĩ arakũra, mũndũ ũyũ wa tata nĩ arakũra.
na ndiraiguire he kanitha thiaga na haria na etu mai mahe ukambiri gwethererio maundu nyumba yanyu ukambiria gwethererwo maundu ukerwo na ni uyu kuria saitani aikaraga iyo ukerwo. Bwana asifiwe sana. Tondu andu ni makugarukite na uria ng'uru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ mwanagerera ruo-inĩ, mwanagerera thĩna-inĩ wa mũthemba ta ũyũ, mwanagerera ruo-inĩ na rũkoragwo rwĩ ruo rũnene. Ĩnĩ ũrĩa wamenya njuku nĩ igũkinyagĩrĩra wĩ bũrũri wa Rũraya wĩ gũkũ Kenya, ciumĩte gũkũ Kenya. Njuku itirĩ visa, citiendaga visa. Njuku ndagũthaitha ona itiendaga gũkorwo ci citizen tawe wa bũrũri wothe. Nĩ njuku cigana ciana gũkora ciaku no kerwo ũrĩa ũretĩĩa ũrĩ bũrũri waku ũkarigwo atĩrĩrĩ cikinyire rĩ, na ciũkaga ta rũheni na rũhuho. Njuku itibataraga visa. Mwathani arogocwo. Igũrĩ rĩ nginya wĩ wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Njuku cia mwana waku itigatagĩrwo visa ũkĩheo cia mwana waku. Bwana asifiwe sana. Kũngĩ mũndũ eriraga nĩkĩ gĩatũmĩte thiĩ ndige mwana wakwa kũrĩa kwa my sister. Tondũ rĩu no gũtigaga kũu wĩcirĩtie nĩkuo iria irakuma thutha. Arabu ũkaheo ũru wa mwana waku ũkonaga ĩnĩ mwana marahe ũhoro wa mwana ũrĩa ndaciarĩte. Ĩnĩ mwana itoĩ. Bwana asifiwe sana. Ni mwana wakwa. Nikio ndakwĩra atĩ njuku itirĩ kĩ? Itirĩ visa. Citioyaga passport. Na cihiũkaga nginya ũkamaka. Mwathani arogocwo. No maũndũ maya mothe ma ũrĩa ng'ũrũ maroima kũrĩ nyũmba ya thoguo, maroima kũrĩ nyũmba ya nyũkwa. Ũguo nĩguo moragia George. Karĩ o we angĩrathimwo he handũ athiaga, ĩni ũyũ he handũ aroimagara, he kanitha athiaga na haha. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga he mũtumia ũmwe wandeheire riboti akĩnjĩra ũrĩa arogetwo nĩ mwarĩ wa nyina, na mwarĩ wa nyina nĩ mũhoi wa ngoma. Ngĩthikĩrĩria anjiguagĩra ũiru tondũ ciana ciakwa nĩ njũgĩ. Ngĩmũria atĩrĩ, na werĩ wamenyeire kũ your sister nĩ mũhoi wa Saitani werirwo nũ? Rĩa mbere twathiĩte nake niĩ ndiacokire kũu rĩngĩ kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Nĩndona Rachel Allen akiuga, here I am bishop, you are talking to me. Bwana asifiwe sana. Yes. Na menye njuku igũkinyĩrĩra hau ũrĩ Rachel Allen, hau ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio Ngai akũrathimĩire. Citigataga ndege, itigataga visa, gũtirĩ kĩndũ igataga. Ona gũtirĩ igoti irĩhaga. No ciũkaga kuma igũthũkie tu meciria.
Bwana asifiwe sana. Ngimuria we wamenyeire ko iyo sister ni muhoi wa Ngai muno. Ria mbere ri athire kuria mbere. Ria mbere twathire nake. Na ria keri. Ria gatatu nie ngiruta. Ni ngimenya nie. Ukamwira bothie nitukuhoya. No umenye atiriri. Ona weri uyo kigongona-ini kia Ngai cia Bali. Ugicoka gutwiria ugakora muiritu ucio mutumiritu ucio toni ndatwiririe uhoro ucio toni ndarakaririo ni mutumia ucio muno ndio niki giatumire Ngai ahe ngoro ya kumunyira na ngimenya ni ngutwiria kwi mundu ngireherwo igwe na mundu ucio maundu maya aranjira ri reke ndimwire tuhoe Ngai ni eguka no Ngai uhe roho wa kumenya na gutaukwo ngikora ni muthaithi Ngai uretwo muhoi ngoma riu aretha kaba ya riri yoria muhoi Ngai uyu anging'auranio atige guthukia mienendo ya sister yake. Bwana jika no anyita tangituhe ugi ona ithua rithi kurehagirwo prayer request hau ati uhoere my sister thiko ici ni ndwiragia tondu wahota gukorwo mundu ure wanengera ahoere uru uria ukire guthitanga ni muru we niwe muhoi wa ngoma urenda tung'auranie mundu wa Ngai nigetha urogi waku ugacire na riria Ngai aheire revelation nditengeragira maundu ona kana rugano rwa hoi wa ngoma na kwanyu muri arogi na iyo sister ni murogi yo brother ni murogi ni nguthikagiriria muno na ni njoyaga kuona ndandika ukamenya wi hairu tondu ngutwirio nawe menya wikanyo ni muthemba uriku tondu ahoi ya ngoma maroka kung'auraniria ahoi ya Ngai kigongona-ini aria tuciranirwo nao na aria twetanitio nao ndii kana ni wanyita agokaga kuhe uhoro wa sister no ria muhoi wa ngoma no ria kaga no uyu woka niwe muhoi wa ngoma arenda kung'aurania mbeu ya Ngai haria riu ungiaga ugi nikionire Jesu akiuria mutumia Musamaria wina muthuri ni woiga wega tondu na aria wina o atano tiaku ni wega gutwiria kumenyaga kiria kihithe na hau. Mwathani roho so Bwana asifiwe sana. Turehagirwo riboti cianyu ni your sisters nihe na my sister wathire murimo na reke ngwire ona ndegere athire nayo toigane ya devil worshiper ugathikiriria ino wabici ndiri riboti tutarehagirwo na riu nginya na indo iria aratuma indo tukambiriria kurota ithuothe nginya na ciana tukarota rwigirukite rukahuria nguo icio kwanja ungikwate igwite kiroho maka atirwigi ukarota ndirakuyohora riu wa wabici yakwa tari kwi muthenya aratumire my mamu mbeca iyo igwe we bishop my mamu arambiriria kurwara tondu arenda kumusacrifice ukamenya hena maguta mararuo namo me bururi wa nanja ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Hena hinya wori uri uhoti uraruo naguo ni manyumba maya manyu ndika ni twanyitanira. Bwana asifiwe sana. Tari muthenya ungi witikie my sister uyu ena undu atumire mwana wa my brother mbeca cia gwika kigerio akigwa kigerio tari wa mwikagira kigerio. Bwana asifiwe. Andu aya ni matuririire ng'uru ihinda iraihu ni makuririire ng'uru ihinda iraihu
no ndũgathukie ngoro yaku kana ũte kĩoneki nĩ tondũ wa mĩgambo ya njuku, nĩ tondũ wa mĩgambo ya rũmena, nĩ tondũ wa mĩgambo ya ũrĩa ng'ũrũ. Meciria ume wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ aritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai atangĩiguĩrĩra ngoro ĩno yaku tha, Ngai atangĩiguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, tũtingĩtoria ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ maritũ na nĩ maingĩ. Maruo marĩa matũrigicĩirie na nĩ maingĩ. Riboti iria ũnyitaga nĩ cia gũkũguoyohia na cia gũkũmakia. Ciumĩte gũkũ mũciĩ na ciumaga kũrĩ your sister, your brother, your cousin. Arata matiheagwo thimũ cianyu nĩgetha matikamũgie. Tauni harĩa my cousin ndoimirwo miaka ta 10 erada nĩ miaka 20, my first cousin. Ndikamuhoe mbeca, nĩ tumagwo namba cianyu twĩna gũkũ rĩ, tũtiheagwo namba cianyu nĩ andũ anyu. No mathĩna moka kana waga kũmũteithia hanini athondekaga we nĩwe mũru. Tarekei ndĩmwĩre, ti prayer request yothe igagĩrĩrwo metha-inĩ atĩ tondũ mũndũ nĩ erehe na nĩoka kũnyona tũiyũkagia nĩ wega ngũiyĩre thiri ĩyo. Nĩ ũthikagĩrĩria ũgathikĩrĩria na tondũ ndũgũtharuo toti ũkera Ngai he ũgĩ, tondũ na ngoro nĩ ũramĩbata. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ariũ a nyũkwa onao, ona andũ a nyũmba ya thoguo nĩ makũgarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ, magacoka gũgwathamĩria kanua. O aya makumĩte thutha, magakũgarũrũka na ũrĩa ng'ũrũ, magacoka thĩna woka matimakagio nĩ hĩndĩ ĩyo thĩna woka rĩ gwake mũciĩ rĩ, matimakagio nĩ mbeca icio cia hoi ngoma. Moka kũthaũtha mũrango, nyina wa ng'ania wĩ mwega, ithuĩ tũrĩ ho na thayũ wa Mwathani. Ona nĩ ira tũrahoyagĩra Agnes Kĩmani, tũramũhoire mũno. Ngwendaga ũhe namba yake ndĩna harambĩ ya kana gakwa nĩ karathi. No ira kanua kau ka your sister, ka your cousin nĩko karoigaga we ndũĩ Ngai. Megũka magwathamĩrie kanua na ũrĩa ng'ũrũ, katiguo maandĩko maroiga. Kana Biblia yaku tiguo ĩroiga Stephen. Nĩ makũgarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ, magacoka gwathamĩria kanua makumĩte thutha, tondũ nĩ harĩ kĩndũ marona mekũruta thĩinĩ waku. Nĩ ũrĩ wamenya nginya na andũ akwa mũthuri na akwa mũtumia nĩ kũrĩ makwendaga rĩrĩa marakũhũthĩra. Mationaga ta wĩ mũndũ wĩ mũtumia ũhikĩte kũu, mationaga ta wĩ mũndũ, monaga ta wĩ mũndũ rĩrĩa ũramarugĩra coffee latte, cappuccino. Hĩndĩ nĩguo monaga ta wĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũraruta mbeca mathaa-inĩ rũciũ kana ũhikĩte kũu, rĩrĩa marakũrĩa na marakũnyua, hĩndĩ nĩguo magwathamagĩria kanua mũno. Andũ nĩ aritũ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ndũramenya nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wanyu merutanagĩria mũno kũnyitĩrĩra mũciĩ wakwa mũthuri, no hĩndĩ ũranyitĩrĩra ũkoragwo wĩ mwega. We ũkorwo wĩ mũndũ wa bata mũno. Kũrohĩtia kũhĩtane mũthuri akue, ũngĩrigwo kana nĩ mathainĩ ũrĩa watwarĩire Kitenge Sunday.
wamutwara kitenge Sunday na kiamukirwo wega kiramukirwo ni tondu wa Muriu. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndimwire ngoro ya gutungata iheanitwo ni Ngai iguru rianyu. Ngai gucenjia andu ake atucenjetie nginya ihumo-ini citu na micii-ini itu. Ni atuiguirire tha no ngoro citu ciana ti hangio ni andu twanageria gutengerania nao nigetha mehande na marugame no matingituigua na niguo fiu mathamitie kanua makumite thutha magikwiraga ni your first cousin ngwendaga 200 ndware mwana na matikwiraga ugombere ngwendaga uhe 200 kana ngombera 200 na iria cia mbere ndacoketie na tutuagwo tutiraririkano itandika tuthire turia wina tuo twa ndwanyu nawe wandike tuthire turia ukombaneire toya kalamu na karatathi get ready Priscilla wandike andu aria magukombeire tutige guthondeka ndu turakombanira na andu aria we ukombeire uririkane kumi esiragia ni ndariganirwo ucianjetirie 5 tuonanaga kainama ucianjetetie 50 ngimunengera esiragia ni ndariganirwo mundu wanyu ndirari uhoro wa tamba weheria rata ndari uhoro wa andu mandiko hamambite kwari uhoro wa andu a family. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia. Sakitombe tuheo rwimbo mwena wa kundu gwitwo online no tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno. Tumenye atĩrĩrĩ mũrũ wa Ngai rĩ arathinĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ witũ. Ona mĩciĩ ĩno nĩ mĩcugurikĩre nĩ andũ marerigithia. Bwana asifiwe sana. Rwĩkĩrwo TV-inĩ na YouTube no tangĩigua kĩeha. Jose tuhe rwĩmbo rũu. Arogocwo muno nituthiĩte wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩa kwamba kũhũmũka hanini tugoce Ngai tondũ nĩ Ngai ũrekagĩrĩria maũndũ mothe twahota gũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ ũkũhe stress waririkana kũrĩa ũgereirio na waririkana ũrĩa ciaku ciarĩtio na andũ maciũĩ macitenderagia mũno no nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ nĩ tondũ watha cia mũtharaba ngoro yaku ndĩtitikanĩtie ngoro yaku nĩ ciria maku nĩ matheru ruo rũrũ nĩ rũthiru ũguo rĩ nĩ wohanĩire ũguo nĩ ũrekanĩire ũguo rũgendo nĩ rũhũthũ ariũ na arĩ ithe witũ ngoro citũ reke itige kũigua ruo na gũkua andũ arĩa tũciaranĩirwo nao na andũ arĩa twĩtanĩtio nao ngate Ngai nĩ mekũgiria wanĩrĩra na uge Jesũ nĩ mwathani ũguo nĩ ihinda rĩega rĩa kũriganĩrwo
ni ihinda rĩega rĩa gũthambia ngoro na meciria, ni ihinda rĩega rĩa kweheria marakara thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria-inĩ maitũ, nigetha mwene hinya-rĩ, mwene ũhoti na mwene thayũ-rĩ, akĩgĩra kanitha-rĩ, akore ngoro theru, akore meciria matheru, tiga kũma. Cokeria Ngai muoyo, cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wĩna hinya, no cokerie Ngai ngatho nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ũroiga Jesũ nĩ mwathani. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ marĩtie, tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ moigĩte. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, gĩa na hinya ũmĩrĩrie. Rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia mũno. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Nĩ ndirikanaga nĩ nyĩmbo imwe cia iria ndainire hĩndĩ ndarĩ mũrwaru mũno, na ndacinaga ndĩkie wĩra, ariũ na ithe witũ. Na okonja tareke ngũkwĩre, o gacagaca-inĩ ĩyo kũu-rĩ, andũ aitũ-rĩ, moigire matingĩũka kũnyona amwe. Na angĩ mokaga makarorarega ũguo. Tomone gathuri nĩ gũthiĩ karathi. Na rĩu nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mũbangĩte. Nĩ ũramenya wega harĩa maratathi mothe marĩ. Pini ciothe wĩna cio mũtwe. Nĩguo makorwo magĩka mathabu. Nĩ andũ a nyũmba yanyu, niĩ ndingĩũka kũria kĩndũ kwanyu. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marenda ũkue, moke makue mataitũ ndi. Marenda ũthire. Ti neighbor, nĩ andũ a nyũmba ya nyũkwa na thoguo, nĩguo makorwo matariĩ. Thuti cia gĩthirĩ. Na mũthenya ũngĩ magĩkora mũndũ ũrahunjia makĩmaka, makĩona na mathiko nĩ matĩ. Ũguo-rĩ, wĩna handũ ha kũrekia kĩrĩa gĩothe kĩana kũritũhĩra rũgendo-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndegaĩte Kesia, nĩ ndonete ai. No nĩ nderĩte Ngai ta Paũlũ, agĩkorwo gĩkuũ gĩakwa nĩ umithio-rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna. Muoyo no ngũthiĩ na mbere na gĩtũre muoyo. We akĩrĩ we wĩ mũthenya wakwa, niĩ ndirĩ na thĩna, tondũ ngoro yakwa nĩ harĩrĩku atĩ gũkũ thĩ ndiĩtũra. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndĩrakũririkania ona rekia kĩrĩa ũnyitĩte. Rekia kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku. Rekia kĩrĩa ũtitikanĩtie mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Mwene kũgĩra kanitha. Ndũkahingĩrĩrio nĩ tondũ wa mwarĩ wa nyũkwa. Ndũkahingĩrĩrio nĩ tondũ wa mwarĩ wa thoguo, nyũmba ya thoguo. Ndĩratũmio hingĩrĩrio ikenero. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekia ruo rũrũ wĩna ruo rũige thĩ. Tondũ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, tondũ tũtiũĩ rũrũ rwa ngoro nĩ watigwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩthamba, gwĩkumutha, gwĩtheria na kũrekia maũndũ mothe. Kwĩhoka Ngai we wiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekia tondũ nĩ Ngai ũgũthurĩte gũkorwo wĩ hau ũkĩigua kiugo gĩkĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkahingĩrĩrio ikenero nĩ tondũ wa andũ anyu, nĩ tondũ wa arata, nĩ tondũ wa ciana cia nyũkwa. Ndũkahingĩrĩrio ikenero. Haleluya. Ndũkage kwĩgaĩra muoyo wa tene na tene nĩ tondũ wa andũ arĩa makũrigicĩirie. Tiga gũkua. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ wanagererio ruo-inĩ, wanagererio thĩna-inĩ, wanagererio maũndũ-inĩ maritũ, wanarutũrũrwo mũgũnda ũrĩa wĩ waku, wanarutũrũrwo nyũmba ĩrĩa ĩ yaku, wanarutũrũrwo biacara-inĩ ĩrĩa ĩ yaku, kũrĩa andũ makũĩ nĩ gwaku, maũndũ magoka magacenjia na rũgano rũkagarũrũka. No nĩ ihinda rĩa kũrekia. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Mwathani arogocwo. Hau ũkinyĩte rĩ, ũkinyĩte nĩ Ngai wa igũrũ. Haha nginyĩte rĩ, nginyĩte nĩ Ngai wa igũrũ. Menya atĩrĩrĩ, ng'ania nĩanjĩciragia ũru no ndirĩ mbara nake. Ng'ania nanjĩta mũhoi wa ngoma no ndirĩ na mbara nake. Ananjĩta mũhoi wa Saitani no ndirĩ na mbara nake. Rĩrĩa ndĩrathiĩ tondũ wa Ngai ũrĩa nyendete, ti itherũ reke ũira witũ ũbuatane na ciĩko. Nĩtũiguanĩra. Ũguo tiga gũtũũra ũmakuĩte, tiga gũtũũra ũkuĩte mũndũ. Rekia. Mwathani arogocwo. Rekia andũ acio manakwarĩrĩra. Rekia nyũmba ya mami wanyu. Andũ acio manorota nyũmba ya baba wanyu. Rekia andũ acio manakuorota. Rekia iyo sister acio manakwarĩrĩra. Ona ngĩmona nĩ woimĩra ũmenye mahenanagia nĩo magũthomithĩtie. Gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Rekia tiga kũmaka. Ai, ũramakio nĩkĩ? Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Yes, nduige mĩrigo thĩ, Margaret. Tũtige thĩ maũndũ maya. Ona twarĩrwo ng'ũrũ tiga kũmaka. Ngai nĩagarũranagia. Niĩ ndimakaga nĩ mũndũ wa kũndĩra ng'ũrũ. Ngĩũĩ Ngai na ngĩũĩ gĩtũmi kĩa njĩtwo. Niĩ nĩnjũĩ gĩtũmi kĩa njĩtwo. Ndiũĩ kana we nĩũĩ gĩtũmi kĩa wĩtwo. Tareke ngwĩre. Ũngĩmenya na wĩtaũkwo, ndũmakaga nĩ andũ na marare maikara magĩkwarĩrĩra. Ndũmakaga nĩ mĩbango ĩrĩa ĩngĩbangwo. Ũmakagio nĩ mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekia. Menya mwene kanitha ndegũikara atagĩrĩte kanitha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩkĩo twamba gũcoka mĩciĩ, tondũ mĩciĩ nĩkuo andũ makuanĩte mũno. Mĩciĩ nĩkuo andũ matarohanĩra. Mĩciĩ nĩkuo andũ mĩciĩ nĩkuo kũritũhĩte. Bwana asifiwe sana. Mĩciĩ magongona ma ũiru na ma njuko na ma rũmena nĩkuo marĩ. Rekia. Na ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Na mwĩke maũndũ mega. Na tũgerie kũgĩa na ngoro njega ya gũtigana na mawaganu ma mĩthemba yothe na kuohanĩra. Kuriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũgendo rũrũ rũrathiĩ rũkunderete. Okorwo tũratigĩtie kilomita 10
tutigeti nyanya ogoro athio ruthirite. Bwana asifiwe sana. Na ndikwenda tuthie rugendo ru turia no ni gutitikaria tuciranirwo nao, ni gutitikaria twitanitio nao maige thi ukuhuthirwo ni uhoro ungikwa wi hau no wenda kuhonoka ugathutha wakwa. Ngai tore mega na marumu ma kuiga meciria mothe ma uruthi. Ngai ndatua matua mega na marumu ma kuhera mawihia na mawaganu makwa, na ndetikia ni ndoimbura na ndoiga Jesu ni mwathani, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai honokia, ndigane na mehia na mawaganu, na nyume mibango-ini yothe ya Saitani, nyume gikuo-ini nyingire muoyo-ini wa tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu. Ndetikia Jesu ni mwathani iguru ria muturire wakwa. Hotanira Ngai na uhonokie. Andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene, nigetha ngaturania nawe miaka itari muthia. Ndathiriria Roho Mutheru wa Ngai iguru ria ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya mahonoka rucini ru mwathani. Ni thengiu ni kumohera mehia mao, ni thengiu ni kumathambia na kumatheria, ni thengiu ni kumaririkana. We Ngai urithagia andu aku, rithia ndungata ici, rithia ngoro ici, ni tondu niwe ciamenyana nawe. Ndamaiga moko-ini maku Ngai umaturie. Ndamathiriria Roho Mutheru wa Ngai amarute na mathomithie maundu maria mari thiini muno, mahota kumenya na gutaukwo ni kiugo kia Ngai. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai ya Roho Mutheru na inyui nerotura na inyui riu hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime ariu na ari aithe witu, na Ngai witu amwike maundu manene. Rekei tugie na ngoro cia kuohanira, ngoro cia kurekanira, ngoro cia kwaga gwicirania uru kanitha wa Ngai uria turi naguo mahinda-ini maya. Turirikane mahoya ma Friday mari okuo, na no turathi na mbere tukiririkanagia mahoya ma mweri inya kuria Kawangware. Rekei tuture mahoya-ini, tuture kiugo-ini kia Ngai, na tutikae kunoga ni kuruta wira wa Ngai. No wega no ndirathingioyaga maritwa manyu. Ngai amurathime na mwike wega, na Ngai amutoranirie maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Thayo na gikeno cirotorana hamwe na inyui, no tugi hamwe na inyui na mitino yothe, mikosi yothe, mathina mothe ndamutigithukania namo. Twetigithukania na uru wothe wa daimono, na twetigithukania na magongona mothe mararutwo ti ithuĩ turarutirwo. Ithuĩ turarutire igongona riega na ritikiriku ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na tugetikirika igongona-ini riu na ithuĩ tukariamukira. Uguo macio mangi ma daimono ti maitu, ti kumagweta. Thayo, thayo, thayo. Twikirirwo rwimbo gia na hinya umiririe ngoro mwena-ini wa kundu guothe, nigetha tumire na rua kahora na tuthie tukiroinaga kahora, tondu ni ubatie kugia na hinya na umiririe ngoro. Ni maruo mari ogereirio ni nyumba ya thoguo, ni nyumba ya nyukwa. God bless you. Yana inya umiririe ngoro, uiyuritwo ni Roho Mutheru, umbure uira wa gaturume, ngoro itegwitigira, rora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga, igathie ikaingira mutego-ini, igate muoyo wayo.
wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murangwa utakahota kuhingũrwo nĩ thũ hingũro citagwo Jesu ndagacioya